Ni ngatho nyingi muno na karibu sana thiini wa tabarira ya kimuriri ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo gwitu no mbura ndie kwanyu ni kimwatukiria Jabawira. Good morning. Good morning. Uri ho? Ni ndi hoega. To uria mundu akihorangagira ugu kidogo. Riu ni ndandu mekumenya ka kuria maikara. Riu reke ngwire. Kaka kaida riu gaka. Hede ya kwihana no mundu akumenyeka kwao ndiko ekego yo horo tareu mundu wothe uragera Thika Road kuma Nairobi utukani urathie na Thika riu iyo ndukagere tondu haria ukingira na kuria gwetagwo Cukari ni Cukari watuka kwa Biraro hau hene tahari rweho na ino ni Kenyatta University. Oh yes. Wana mwena oria mwena uyu ungi ugicoka riu ugicoka na Nairobi umete na Githurai kwa Batogu riu hau hena riu ti Maria hena iria we ona tingihituka Turera na Sakaja ni ndire kana agetia budget ya tutaru riu gwiciria ntunge ndiuria gothire no ndu andu matigetiga no riu thina uria urokari na wandu arana marauma na Ruiru mona kwina traffic na makabiria kwegarura riu nyingi riu yani impatient andu makoma matari patient riu gwakora ungiuma na kuu mena junja gukare hatire thina ni uguka no wahituka ningi Githurai hanini ri hena rori ngujenta giturera nakio gikurita bara gikahura baria nakio ndatiga gikigucio haya nona riu ningi ugiukana Githurai igutira handu hana tahari gatomboyo uguo hena iria mai ni mareri kirimira kwao tukumenya to uikarania na mai maracoka kuria mathitwo ne Ngai riu hau naho njenga hena iria woima ningi Juja town underpass hau hena karia kega kugu mundu nake urathie Nyeri ni cire kugera njirenge riu nyingi gwitu kwega ni ko angigoro guothe riu niguo kwahana riu ndu rungi ningi riu naguo muru niguo no farafare na yacokire gya kuma gukungwira kari kuma gukumwena wa Ichaweri guikuruka uguo riu mai mothe na momokite handu hana maunithirio nginya Thika Road riu magatonyo estate icio na cio magatonyo ku case magatonyo ke Boma magatonyo uguo riu nakuo ku mundu itu na kwarahu rwa thirire kana riu ndirero racio na thingo we riu kukahana uguo town njega kwina mitegwite waigira rude no haha na kuo andu riu kuna kuo ni tutaru ona ni ciuria ikoragwo hana kwaja ikono wende irio broti yari itomboya kwara hawe cirio ndonge aka niko kaida kale ni bururi ni thi yothe ni ndronire na kuo China kurite muno kundu gugwitwo Dubai no Dubai ucio rari ni kiboko kiria gya gwicutha matiarogire riera Dubai mathire gwika kiria gitagwo seeding ni matu makahurwo chemical niguo magagae mahuhuye maure na Ngai aramoria ni mbura murendaga kende muonie kiria gituma ndikaurie mbura guku mahinda mothe acio riu kire kiboko gya gwicutha no ndu muria turonire nakuo ati ona kuhana uguo ya ikirika uguo andu acio infrastructure yao ya kweheria mai kugucia mai maya makiheragio magitwaragwo weru-ini mathi magateo kou was so fast and so good na of course ni makithite andu aria makuite na ingaingi especially andu aria makwirire basements makigenia ndu wa manyumba mao no ndurona takataka iria ikuwagwo igucagio guku barabara drona takataka iyo drona miteo drona mahuti macio ni ndu akundu kou gukorwo andu acio nao thirikari yao ni thirikari emituke gwika maundu na no turoria county governments yothe please ukirai riu ukirai thomai o kaundu na mbura ino ndoro munene ndona andu mandikite muno guku muno uria CBD gukihana haria Iment House hena muti munene muno
ugwite imenta enona hau hakuhĩ Imenta House a giant tree mtwe na guciria na ningurikana ndakoraga hindi ya accident nguciria miti ona korwo ni advocate gohoro wa miti njengari ndigwiciria miti ingigwa town ni bati ukorwo iku ndebati tiga vegetation njega taunu ata miti no ya St Andrews no mera miti yo uria igana njenga kimutira kiu kimwe kingi kwa kingere hathara igana ate ndona mundu ranjira Kahawa West tutina koma ni miriga itho ungekaja somebody needs to come down here and see what we are going through drauga niko hello Inoro TV, please reach out to Governor Wamatagi, tell him we are dying because of weather here in Githurai Kibo. Githurai Kibo na ngenge marauga tikwega kwao cionge makauga please okai rwaka ni tokonino ni nyumba ici ira ciakagwo kwina riua kwaura ikajia kumomoka guku no thingo iramomoka na nyumba ikihorokagira. What shall we do? Ona hau Kenha neno resident engineer rore fareo jenga gweraga ya exit 14 mai macio mare moimirio fara no matiumiririo makaumaka magaikuruka nginya guku presidential escort maoka makaunithirio estate ya mbere itagwo case magatonyo komia guthie estate Hard Rock magathia hau mbere makatonyia KU Boma no mai macio mare maikare fara jenga moke nginya farafara riu koguo Kenha ento yaina na thuri acio muthie muthondeke matura macio haria Juja ngwiciria jenga no hakirorwo niki kirathie na mbere na ningi no wega kwira andu atirire jenga matige kuringire gutire wira kabotire urona mundu jenga ararikia ngari iria-ini haria Juja na iria riu no arekia tondu rathie ku andu aria nyonia me discipline tweka ni haha KU makinya hau acio ni maregire ukona ona borithi mari oho marugamite oro uguo metereire na ri ruwi rukorwo rukuhe kuguo tuna mwihoko ati andu ni mekwimenyerera jenga ona nyumba aiko no wakite uru ni iraura ni hindi mundu akumenya kungi kone gukura tome ithagumia ritu muthenya wa muthi jenga ni Johana 14 kamari 15 Johana 14:15 roiga angikorwo ni munyendete ni muri athikagira uria ndimwathite angikorwo ni munyendete ni to tukiongerera hau angikorwo ni munyendete ri ni muri athikagira uria ndimwathite kio kia mwathani Johana 14 twina muthuriti John Kenothia karibu sana theino wa Kemore reloaded no ameona yes turugire athuri mekundu magaikara gugu mate kuhatikana ni wega muno karibu sana studio ya tene no ni hega muno mwana CNN kutondo kama unia kwa tutago tutwara wega turamuherithirie twamuraikara naku na gituke maendeleo karibu sana asante ndakarara nake ngiuma yes asante sana geithia ndo murega eroreri ni wega muno Ngai ni atuhete muthenya uyu na agatuhe muoyo ni turakenera kwina maundu maingi kwina mathina maingi no uria ingiuga ni ati na githungu mogaga in every crisis there is an opportunity koguo oriria kwina magerio maingiri oguo tukuga ni hindi andu riu mararora nyumba iria wakite hana atia mugunda urenda kugura ugathie ukona uria utwaranaga na mai na most importantly uhoro wa city planning na estate planning ati ni wega muno riu tucoke maundu matwarithio uria magigutwarithio tondu andu ni gukoretwo gugiakwo haphazardly uria andu mundu areciria haha wenda ugaka na thirikari especially thirikari cia county na nginya national government cikwendwo riu ciethuthurie na maundu maya marathie tondu andu ni makwete ni marakwa andu ni mena mathina maingi nyumba itiraikarika andu ni maratweka displaced andu ngirita 30 kindu ngiri 30 na kindu displaced households displaced from their homes ate matigeikara kwao ukona riu mai ni marahire na kwina thina na kiriro kinene na bura tondu tene tugaga long rains kana April rains cietagwo nginya mweri wa April ni gukwendwo riu tondu ni gwakirwo muno na maundu na maya ni maendeleo ni mega ni gukwendwo riu
kurorwo na kwithuthurie na oko wewe mu Kenya niwe board of directors uria jugaga ni woshaguraga executives aria makoragwo magitutongoria koguo ri ni hindi riu weta board wage gukorwo kirora wera uria urarutwo na kuga hatirathie wega ni turekebishe haha na ni very important niguo tutigakorwo ati andu ni marate muoyo ni undu wa mai na mbura yage gukorwo ikirathimo tajira terere kiveke modo ina ne cia security macicio maungucia ni wamendire muno tondu aranjuria tatwirete ndo ndahota monaga nginya utuko riu no na tondu nyumaga inoro utuko ri riu no mandeithie no maguteithie muno nginya ukiona faroko mona ke ku focus karaini to kuroira nginya ukaga kuona no mahote ku eliminate mai na rami hote kuona na mutaro macio metagwo thamo ungienda riu maria urauga ri ni mathia maka enhance ukona kiri urenda kuona no mayari ni maguteithia mundu ukona mbere ukona kando wega uri otage gukuona ndagakuone uria wagukuona kuone we wakumuona umuone ni mawira reke tuge jenga ndiho mwagocia ndewira security ikoragwo ina maundu maingi ne ikoragwo kuete ikiro nyingi muno no kore mundu amekirite arorete na guku no niwe arorete yes Wiciragia arorete na guku no mundu ucio no arorete yes so in different ways meta peripheral vision igimekira ogwo riu ogwo maikara uga teka kindu na guoko kwa o kurio kwenda ikakaundu riu no go imitate ni ndorete kuria no ni ndirona uria ureka na no ucenjie weke kindu ingi kogu ureka ogwo yes so that magiro gukorwo ati mundu no ngoro ndorete kuria no ni ndirakora ndirona jenga tuna nginya 270 degrees tatakibu no ni training no riu rutho ria mbere na ria ke 90 ria motho na ria ke 90 degrees ko kawa 80 no riu tuge train kurora uguo riu kurora na thutha yes no to ndurenda kurora mundu mungatheirie uguo ri ni mateithagia maundu ta macio kugo no unyire oda itaroda ndinyiranaga no akunyirana no manyirane namo karibu sana na John Kinothia twana kahinda you are a security expert yes ndio turauga we security expert ni kuga ate so ne leadership and security expert ni kuga ate leadership ni maundu ma utongoria security ni maundu ma wigitiri na field yo ni nene muno o mundu aingira ni ta nyumba nene riu ta guku uguo kwira ingirira murango uria wa mbere ungi wa thutha ungi dirisha o kuria uri ingirira so ndawambiriirie ndi thukuru murimo tondu ndathiaga kirathi muthenya riu ndendaga wira ungihota ngaruta utuku na ndirathoma ngirutaga riu ngithie ngika bodyguard training na maundu ta mau wekaga commercial residential public security na maundu ta mau riu ugathomera fiu koguo no ugitire no ugitere bururi no ugitirire tauni no ugitirire kuria andu maraikara commercial buildings ta industrial area ngima utarira uingirira haria gate-ine no one gaps cia security yes no weke audit yes wega muno kana estate kuria andu maraikara yes kana farafara yes ria igure ndege ya munene wa jeshi ni agwa weciriria ate maundu mageti magwicirio tondu juga the facts do matter wa mbere uyu ni munene wa jeshi jeshi yo noyo etwaraga ndege ici no ngithuthuria wega none background yake ri he's a fighter pilot very well qualified on a video rathiaga around kona atrainaga na Americans kule US yes makimwira you are a Kenyan ace pilot ona I'm sure matieshiragia ati mundu ni ace pilot riu ni uria ukinyaga handu ena ngumo na ena utaramu
na ni the best of the best. No, I'm sure matiengĩeciririe atĩ nĩ agathiĩ atuĩke nginya instructor abundithagia andũ angĩ gũtwara ndege icio, acoke athiĩ akorwo nĩ mũnene wa Air Force, acoke ahaice atuĩke niwe mũnene wa majeshi mothe ma Kenya. Rĩu tondũ ndege ici wa mbere shira maintenance cithondekagwo nĩ jeshi, citwaragwo nĩ jeshi, no ũyũ nĩ mũnene wa majeshi mothe ma Kenya. Koguo ti kaũndũ kanini atĩ kuga mũnene wa majeshi mothe ma Kenya no agwe na ndege. Hau nĩ hambere. Wakere nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndege nĩ cigĩaga mũtino, gũtirĩ area tarĩ mũtino. Transport tuge ũgĩthiĩ kuma haha nginya harĩa, ũrotũmĩra ngari, ũrothiĩ magũrũ, ũrotũmĩra mũithikiri, ũrothiĩ na bodaboda, ũrothiĩ na ndege, mĩtino ĩkuo. No nĩguo rĩu hendaga ũthuthuria mwega nĩguo andũ mamenye atĩrĩrĩ, ndege ĩno rĩ, nĩguo ĩkorwo nĩ ĩragwa wa mbere, na ĩkorwo nĩ ĩragwa ĩna mũnene wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire majeshi mothe ma Kenya, etagwo CDF, Chief of Defence Forces wa KDF, na nĩguo ĩkorwo nĩ kũnina andũ aingĩ ũguo rĩ, nĩkĩ kũrathire na mbere. Investigation cia ndege cikoragwo ciĩna maũndũ maingĩ mũno, factors nyingĩ ciũkaga hamwe, na nĩguo iguaga the average proper investigation ya ndege ĩgũthiĩ nginya kinya mĩeri 6, ingĩ ona nĩ ikinyaga mwaka. Tondũ rĩu megũthuri wa mbere rĩ, kuma ndege ĩyo ĩgũrwo yagũrirwo kũ, ĩhana atĩa. Kenya he handũ tũgũaga tondũ nĩ twendete kũgũra to ndege ona ngari na kĩ, nĩ twendete kũgũra indo citũmĩrĩtwo kũndũ kũngĩ second hand. Rĩu ndege nyingĩ nĩ ũkũigua tũrutaga Jordan, tũkaruta kũ, tũkaruta Russia, tũkaruta China. Rĩu ũthuthuria wambagĩrĩria hau, ndege ĩno yaumire kũ na ikigurwo yari ya muhano yari njeru kana yari ndumire second hand, na oko yari ndiari njeru ri ndumire kana itari ndumire ri ni onekanite na tuthina mwena uria. Riu uthuthuria wambagiriria hau. Haya ni twamigurire kwe kindu gitagwo serviceability. Wahota kugura kindu gikinye gwaku wone uria giratangathagwo tiguo kihana. Kana wakirora ukona gikiri githondeke koria twiciragia. Koguo maintenance ni gukorwo ithina. Serviceability nikio iguaga any asset kwanza ici cikoragwo cina engine kana cina ni kindu mechanized ri nikoragwo na area etagwo lifespan yake. Ati mukienda kumitumira wega professionally no mwaka ikorwo na lifespan. So how twina gathina tondu ndege hakuhi citu ciothe tuguraga ci second hand. Ni nguru ni ndumike na nduramenya ikigurwo ri mathina maria yari namo niguo mwene uria wa migurite njeru amiendie tondu to ciothe ciendagio. So yambagiriria investigation how. Riu maundu mangĩ maingĩ ni mokaga ta riu area yo ri yana kuada andu nginya nene ya thirikari ni ukuririka mundu eta PC wetagwo Ismail Chelanga akuire yo area yo o mutino hana toyo agithie gwika kiundu ta giki general arathiaga gwika ati kwina haro handu ni marageria kurora horo wa operation na horo wa hearts and minds mugaka cukuru mukariria andu no gwekaga. So niguo kwendu gukumenya atiri niki kiratuma ona farana ikorwo na black spot niki kiratuma andu makwe handu hau. Nigukorwo na uhoro wa terrain ungirora area yo ndege ya thire thiri ina irima nyingi muno na ona mbica ya muico ngirora mbica ya muico ira rahurirwo ri ukuona ni ndege eno ithiururuketio ni irima. So terrain also matters. Wakereru very important ni maundu ma weather. Koguo ri kurahanaga atia conditions iria marombokaga nacio. Ni kurare ruhuho, ni kurare mbura, kindu gitagwo visibility. Pilot ucio ni ahota kuona wega na kona kunene kwi maundu ta macio. So investigation riu ithiaga step by step, ithiaga nginya riu person ukona riu pilot kwi kindu gitagwo pilot error na kwi kindu riu factors riu makarora pilot uyu ri atana twara ndege yo ri makarora magathuthuria. The last ni cithiaga nginya cigathuthurio nginya 72 hours. Mundu arekaga arariko
ekaga atia araire ha arareire ki aranyuire ki marakoranire nao mareranire atia ni horagio murare nao yes ni horagio murare nao ni very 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 important tondu mwena mundu thiko ici ni andu ni maigua ni muthia mukanywa kindu mundu agekirwo kanyamu handu gukorwo ati nyara downgraded well kwirwo ati ndarari well reka tuge atiriri munene wa jeshi ri abati gukorwo nao at any single time riu tigari ekiri gwake muciiri riria ewira ri undu ucio ndu gutwika investigated riu mau ni maundu ma protocol protocol ni yugaga atiriri taru kwe protocol yugaga ni mukuririkana riria minister wa thiini Professor Saitoti Degeria mari na assistant minister wake etagwo Orwa Ojode protocol ni ugaga matiagĩrĩirwo gũkorwo ndege ĩmwe me hamwe kihinda kimwe unless yage gũkorwo last resort koguo ni kuigua ati uyu ari na yake maundu ni mahanikaga riu ri on uthuthuria ni uteithagia maundu ta macio tondu ariri protocol ni ugaga maundu maingi taru ni kuigua andu makiuga cirari ndege ithatu CDF yake ndiagĩrĩirwo kumbuka mbere ya gweterera ĩngĩ yumbuke yake koro yake ri ino ĩngĩ uguo no riu ri mundu munene pio ndungĩmwĩra ati uguthie na mundu uyu utige mundu uyu na mugutwarana na andu aya specifically you cannot dictate that tondu ariri kwi kindu gitagwo leadership style ya andu ri kwi anene aria metĩkĩtie ati utongoria tumetaga servant leadership ati wewe mutongoria no tondu ni wehinyihitie ri ni utwaraga na andu guku thi taru CDF uyu General Francis Omondi Ogolla ri ona thiko igere kwe video ronekana agithie jogging na kuria kiharo kiao no kirora andu aria ara jog nao ri ginya private hau uria mundu wa the pio jeshini maranko mothe me hau leadership leadership style yake ungithikiriria wega ni mundu urendete guikarania na andu ni mundu uraiguanaga na andu arari na ire etagwo open door policy ugoka ukamwariria na taru ni uraiguire mundu akiuga atiriri ati twendaga guthie ku mahoya kuria stadium yo ya Ulinzi tukimwitia ati amaheire VIP treatment makinya kuu amaheire ginya timu yake riria maena event ethie imateithiririe diko ya event yao ni ahuraga thimo maundu ni mega u ni munene wa jeshi na no kuhoya urahoya toria ungikora we no hiki uhoye rumu kanitha venue no athiaga above and beyond o mundu aria nake taru ndari guko studio ni ndakavaga twina Yvonne Rokwaro mathata manana ngiuma muciere neighbor wakwe kunyona ndena thuti akijuria he wathie ko wena thuti Sunday ngemwira ndathie Citizen ni turakava mathiko akijira atire mundu uyu arari murato wakwa muno ati turari nake match tugika training ekaga leadership training tuhena ke match direka training ya togori yake o mundu aria nake nita nginya ukarigo mundu uyu ke arari na mathaa maigana thiko tondu aronanaga na andu aingi or just that last month ni uraiguire andu aingi muno makiuga turari haha ni uraiguire weekend ino arathikagwo ri ni arabangite centennial celebration ya ithe gukinyia miaka igana ndota yake mwari ni arari na birthday yake kanitha iria arateithagia ri ni arahingura the same weekend na norio arathikirwo koguo ni mundu rari open policy koguo point ino ndirauga ni kuga atiriri o ni mundu ekuga atiriri oko ni shukuru marathi ko inspect ko wathia ko inspect oko ni area yo marathi ko ni mundu ekuga atiriri taru engineer uria wari involved na project yo ya gwaka ari hau koguo ni mundu akuga we uka tuthie nawe ndarenda guthie na kentu arrange kinene andu uria mafuataga na andu aingi na gutiri undu marateithania so akauga atiriri we uka so mundu e mutongoria muno ri riu ni hau uthuthuria ni ukurora atiriri niguo decision icio cikinye ati tuguthie mundu uyu noria uyu ni egutigwo ri no waugite uguo na gwathiite uguo niki uyu atigirwo niki uyu ariho niki uyu atariho uthuthuria riu ni maundu macio tondu riu andu magikinya kaundu gaka getagwo conspiracy theory ri cikoragwo nuthu 50% ni uhoro wa ma
riu nuthu eno egere niguo riu mundu uria areciria niguo ngwirira atiriri kiundu ta giki mundu ndangi approach no uri ureciria no mwaka urore fact uria cirauga na cirorwo wega na cithuthurio. Riu the important thing ni guthuthurio na ihenya, uthuthuria ucio ukorwo publicly acceptable ati andu ni maragea report na ni marona uria kurathie, na most importantly ukorwo na recommendation cia kuga atiriri ko maundu maya matingiahanekire uguo wa mbere na wa kere na wa gatatu ri mutino uyu ndungionekana niguo in future tutige gutindaga hau tugicokera ati twari haha ni twari na mutino uyu kegoria. Yes, amune joy hora aliona ciuria karundo kwenyerekia na kwenyihia ni undu mwega. Kirikano kiuga ati humble yourself in the sight of the Lord and he will lift you up. Yes. No ni kuri kindu gitagwo office. Yes. Wabici. President one mwega uria mwega William Ruto. Ona enyereketie ati ni arenda gukorwo akiaraniria na andu nenda kuigua uria andu marauga. Yes. Iyo itagwo wabici ya mutongoria wa bururi. Koguo protocols dictate. Yes. At the president ndangioya murau etwarithie uguo aumete ya kana thia kigeithagia andu haria Standard Street oguo akihuha miruri. Protocol dictates. Yes. The president na ni ari ndege ciake ni chopa ciake ona rege jereru gukira ici ciake. Yes. No ona ni renda kugurwo enge ni guratwika uguo, but the office wabici yake ra dictate atiriri ati akiuma hena ndegege arambe one ikiambata kwina ndegege either iguru kana thi. Yes. Yeah. Ona tukiuga muthuri uyu arae muthuri wa kwenyerekia tutirona tahe maundu na hi athamu riu ona CDF uria ukiingira ukirikuo no nginyagia ko tulan ati tiwe we ni wega we winyerekie we korwo wi mundu mwega muno no tiwe ni wabici yaku ungitara mbeca iria muthuri uyu si thirikari ihuthirite niguo atuike CDF kuma iria andikirwo utwaro ko utaramuona US ni thirikari irariha. Maundu maya mothe kuma iria andikirwo nginya Faransa na koi baraja kuria kungi nginya riu ni thirikari irihite mamilioni ma mbeca. Koguo which means na varavara ena ngari I think nenya security detail yake tiga ni undu aramenyihagia ri security detail ya CDF yage gukorwo only second to the commander in chief. Yes. Koguo ri muthenya ucio ri ni kwagirwo no gukorwo kwina Westcom commander ari no gukorwo hau sergeant major RSM wa defense sergeant major agirwo no gukorwo hau ni kwagirwo na army commander ni agirwo no gukorwo area yo CDF akorio atiriri arahuthira ndege mwe niki na gutiri na escort. So na gukorio atiriri nyingi company area ari nayo and very junior officers. Including all mukuwete ni major. I'm not very sure but I'm thinking agiru no ku akoro akueto ne gikiro kia lieutenant kano na kano guthina iguru. Parade ya heanirwo no ku CDF quarter guard ya heanirwo no ku CDF. How many helicopters should a CDF have? Area akiumo guore agithie no menye no guku dano kohiki. This is an operation area. Yes. Ni kundu kwina bara. Ni guku ni kundu kwina bara. Ti guko kati ogu ati ona ngehigora shukuru ri ni heart and mind ni wira ni operational zone. Yes. Na no tulisoka turani atiriri CDF oyoge merits na demerits ya gukorwo agituika CDF ni iriko no tareke tobe turore kaishu gaka ka protocol na downgrading ya wabicio muno kogore kiroga mugaga they taru watumira example ya office ya the president kukoragwo kwena the person of the president and the office of the president kogwo mundu we mwene na office yake riu maita maige
maundu macio mere ni macemanagia uria matagirirwo gucemania wa mbere na mundu uyu ni akoragwo ena hinya muingi ati onake mwenyewe ri no uge maundu mau macemania. Let me give kedumira example ire ugire ati taru president agi uguthie uguo umena ni maumaga ni kwena rome maita maige taru mutongoria urari kuo ri ni onekaga handu ni aumaga na gathie na koneka handu ona kwi hindi thigari ciake matunyirwo ngari na kundu na kou Kagundo road na kou so mundu ena watho na hinya tocio ri no auge ni ngwenda undu muna nona taru ni kuona uguo nguga andu aria mari hau ri kwina wira uria marutaga so uthuthuria toyo ni mwega tondu ariri protocols ciri wa mbere ciage gukorwo ci secret kwanza cia mutongoria wa bururi commander in chief na cia munene wa KDF the chief of defense forces na andu age the primary andu aria makoragwo in the line of ascension mutongoria wa bururi munini wake munene wa bunge andu acio ri security detail yao na protocol na maundu macio ri mage gukorwo maundu matamenyekaga ni andu na ti maundu ri andu uguo maraririria ri ti maundu moekaine koguo ri point yaku ni njega muno tondu ariri protocol icio ri ciagirirwo na nicio cigutumika riu uthuthuria-ini ucio protocol ciugite undu muna ungi wa mbere wa keri wa gatatu haha harathire atia niguo hathie uguo ri no waugire uguo no whose decision was it no waugire ati ni tutigane na uguo protocol yugite tuthie uguo oko niwe ya informirwo ni ki na riu hau ni handu hangi no waugire uguo na ni ki augire uguo koguo ri kana ukorwo ri mutugo kana korwetwo ni o ini na mundu ucio oko niwe waugire uguo ri ona oko no munene uyu ri ena authority ya gucenjia maundu macio tondu tariu ni wanaigua ati the presidential detail ri kwi hindi ona munene mwenyewe atange countermand atangimera ni tuthie yugo tondu wira wao ni kumugitira tunacemania na Kenothia akiambata haha yes auge tambai murugamia bengeithie murato wako yes mahota kuga haha ri security profile ya handu haha na risk ni nene muno tutikurugama no Kenothia ni oyo tuthie tucemanie handu hegega so the important thing ni ati the important thing ni atiriri no wamekire decision icio no waugire uguo niguo meguthie augire uguo niki na cietagwo mitigating circumstances niki gwathiaga na mbere niguo gukorwo kuhana uguo so maundu macio mothe ni mathiaga into an investigation na nikio wonaga ngugaga investigation cia ndege iria njega na ikitwo wega yage guthie mieri 6 ethiete nginya mwaka umwe koguo ni kurorwo service ikororwo ni gwikwo inventory gukorwo ina ki ikwambiririo purchase ikwambiririo kuria yaumire yagurirwo ku yagurirwo no yagurirwo kuma kurio na yagurirwo hana atia ejeru kana edumire okoro ya redumire ni yagurirwo egiuka na service record yake kuma ithondekwo ati uguo niguo ikoretwo igithondekwo haha yari na thina uyu githio kirorwo otangari yaku oko ni dealership ri gari kwa ici nene ta Mercedes na Land Rover na kiri ni koragwo na Range Rover na kiri ni koragwo na service record njega muno ati ukigura ng'ombe ya iria ukigura ni urerwo atiriri gari eno yathondekirwo mwaka muna uyu niwe wari mwene wa mbere ni athiaga service kahinda na service egesherwo ni koragwo na heka undu hau koguo ri ni ya service agwo on time yes na ya service agwo atia ni maundu mariku monekane that service ni very important etagwo service record na maundu maige tamacio riu hau ni warora muguri kuguga itanoka ikigurwo na igithondekwo ni vati kwamba ukorwo ciothe ni ndore ndege tanagurwo yes koguo ndege ni kikira to kiaga tuma story ndindo akore ngari uje ngongirora kaundu ndarora handi ona ati Kagame ne rejected helicopters very good ira donated ti kwenderio njenga kuheo donated by US government yes na niwe ni keraugire safety measures bas arora ri yes auge ona ndekwenda na ici ni indo cia kweyoto niguo kwagirirwo guthie Kagame ni mujeshi ni oi koguo ni kurora riu maundu macio turauga yathondekirwo ri na no
kuma hende yo nginya umuthi niguo mutuhere service record yake ihana atia. Safety record ri ni different na service record. Ndege no yanagea failure ubukite tarute no ri yanagwa. Those are the kind of questions. Ndungimenya riu kuma riria yathondekirwo na aria mari neo ene a mbere kana yanagwa ginya riu tuke tumigure na ithuĩ turagura itumikite kana turagura second hand kana turagura uri hana ni maundu mariku monekanite in terms of service ria yagirirwo kawaida. Any issue yokire mechanical safety record ya ndege yo any tondu tuonekanire tutari twa tikindu nomo kuma haure niguo riu neoka riu ni agurwo ikigurwo ri niguo yuke guku ni a inspectorwo riu Kagame ni ku inspect mara inspect ga ndege icio cia kuheo na ni cia kuheo ni taru Kenya tutigeragia hindi ngi tondu ona kindu gia kuheo ri andu mokago makaheo kaigwa andu ni maheo irio kidogo kaigwa ici ni GMO ici cina gathina gaka ke. We have a responsibility twina ni twagerirwo kurora onoko kindu ni gia tuhu ukarora atiriri ngari eno ndege no ri ina issue ngiheo niguo heo furere marahea ni kwiragwo nothing kindu giukaga yes no ngiona ge furere ukarora ginya muno nona. So safety record ni very important, maintenance record ni very important, ginya okorwa ndege yo ndege ni tukuga uhoro wa useful life. Ndege igithondekwo ni iragwo atiriri niguo irute wira uria yagirirwo ri miaka yake ri no ta on a question tuga uhoro wa life dependency ati Mike kana John kana ini ati ni uguikara kahinda gaka no riu wakinya kahinda kau ri Ngai no akoiga wi muoyo no ni ugukorwo wina thina wa mwiri haha ni heguthii hari ona ngari no guo kuri handu waringitwo ni ukorwo hena ngitu. Yes, so ndege no uguo yana korwo kuma ithondekwo ri ina miaka igana. Just by that kwi maundu magirio na niguo igwaga nginya ngari ikirwo ati yakinya mairo cigana ona riu igekwo major service kanona Kenya ni yarega ngari kiritie miaka igana ona guka Kenya ini miaka 8 ikorwo gucia ini koguo ri maundu maya ri andu maiguaga ona kwi andu kuigua magiteta ni ndenda ngari ke ndiraigua ati no ona maundu maya to kawaida tondu riri ni raragia uhoro wa ngari eno kana ni raruta wira uria yagirirwo ndege eno ko ni roboka uria yagirirwo ina issue iriko engine ni tumikite kahinda karaya ni ri yarorwo ni ri ya service ni ri ya cenjio ni kianeko maundu macio mothe ri ni very important. Koguo kugithuthurio ni ki kurathie na mbere ri kuroragwo record iyo yothe ya ndege. No iko asset life cycle kuma hende ya mbere ria yagurirwo in fact ria yathondekirwo onoko ndiari na bururi uyu ni riu investigators ni megwetia na thirikari the yothe ni mateithanagia na information teyo na riu ri mirita ndatu ruko twariganeirwo riu ri na no cio gakorwo unless thirikari na jeshi consume ni undu wa recommendation hari maundu maria mabati guthondekwo ri muingiro no gakorwo kiririkana ni ni hoheragwo atiriri no heane a preliminary report tondu maundu maingire moyaga kahinda kau karaihu ri ni maundu mau ma documentation maundu ma ke kuthuthuria ni mumenyire ni ki kurathire na mbere no report tondu no mwaka ekorwo ikiuga maundu mothe ri ikoya so ni uraiguire munene akiuga atiriri ni megwika uthuthuria uyu na kahinda kakuhe muno karia kangehotekana the shortest time possible. Wakere ni kuga atiriri ni the report findings koguo uria report kauga ri they'll make it public nika muingi ni ukamenya andu ni makerwo. Most importantly riu gukuga recommendations riu ri kuga atiriri tubicietaga lessons learned utongoria-ini na action items kuga atiriri haha ri ni twathoma ABCD tutiagirirwo gukorwo tukigura ndege itumikite miaka igana ona niki tutangi rutira wira budget citu twibange wega tugurage ndege njeru
wa kerere ona yoka ina tumikite ina miaka yori ni twage ku make sure ni twarora record yo twika ruta country ta Rwanda irauga atiriri ndege ici tutigo cio na mwatwe bure ona mutuhete bure tutikwenda ni mburi iria ya kuhe taroragwo magego no ino ya roro ya roro nginya maundu macio ni very important to reke baita baike maburi manyaguthi mekaga uguo ringi no wirwo ni mwaheo no mugene nyu muragori yes no niki kira informire Kagame akauga acha thank you kana no etagwo AD ukaigwa ni muraheo AD no ukaigwa haria ni kaloni nira hatithio hando hake no riu ri teke tukuria atiriri na kiuri kino turoranirie na Njengaira na tugikiuria nginya ona muthenya wa Monday rescue assume ni munene o wothe tondu tuguga atiri o ni mundu wi gikiro gia thi oro hanini tondu ni 4-star general gwe Njengaira thomithagĩra kuma kuri president na ringi ona president atumagira o ndege oro ici kindu kiramakira andu ni rescue ati kuma kugwa na wo twaikaria twacoka turakiona mere yakireho yet o ni mundu rare pilot wari nginya kuria na nyuki kundu tuonagio ndege ciukaga ikauma na nyuki base yo kahana ndagika 3 munene wa jeshi ni akwa gutire na kindu gya kuhoria mwaki tutinona attempt cia rescue andu marageragia kurugamia andu ni neighbors Njenga hau orogu andu mararigithagia hau aganeo maybe after now tutike turamenya gucemana maundu maria irona ni atia kungigia na mutino ugitocio kinothia ito twagwa one second ini kuate we ono munene wa jeshi na no president yori iguru kubu kiro-ini kiu kia athamaki acio ri kungigia no ndu toyo ri rescue mission ya prepared twi no hoti na mituki na ihenya ya uko tugithara mioyo na ni hogukaga in addition to lessons learned ati twathoma undu uyu no yuri ni gukona action items kugatiriri kuma umuthi undu muna ni wikikage na wikagwo ni mundu uyu kana kabuni ino kana okone jeshi formation ino na wekagwo uhana ogwo niguo tutigacoke hau but to answer your primary question re kwe kindu gitagwo disaster management na disaster management ni re field nyingi na imwe yayo re ni emergency rapid response kana emergency response ati crisis ni ekika kwe kiundu giekika tu respondaga atia na crisis response no tia bere no rikana sai tinya kwa mena oro haha gong abona godana you know we can count a response ikoragwo hana tigona issue cia tene tondu tariu ya saito ni 20 gucia ni tukerektie miaka 10 kuratweka within this 1 year ate chigwete ithano yes no gigwa percentage yo nene muno ya ndege kugwa ndege itigwaga uguo na nini juga aterere uyu arare munene wa jeshi no onoria munini mundu ndagirirwo gukua ewira ati ni wira wake araruta arafu akona motino agakua na nikio occupational hazard workplace safety maundu maya tutida andu makiuga ri ni important muno ucio ni wa mbere wa kerere Kenya twina gap nyingi issue cia crisis response disaster ni turona tari uhoro wa mai ithaici andu makwamete haha haha cukari na kundu kuingi andu riu kurahana ati gutingithieka kuhana ruwe twetereire Ngai ati rwera gwatereleke Ngai mbura akeithie riu ri twagirirwo gukinya handu Kenya etagwo na kithungu retroactive twikaga maundu riria mekikire turoraga maundu riria mahanire nita kuga mbu riria akora mokire no ndureciretie uhoro wa gate ndureciretie uhoro wa security yaku ndureciretie ati no uri ungika koguo ri nitukwenda kindu gitagwo retroactive but proactive tugeciria kabere tugakorwo na kurora maundu maya matanekika disaster etagwo posture na nikio gwekagwo nginya drill ati kungithie riu kuhane oguo ri na ni gweka nginya exercise ugo kuga tariu na nyuki ni mekaga na mataimaga wega muno na muthuri uyu General Gola munene wa Chief of Defence Forces urakuirere are a ship fighter pilot ate
nä twatharä ro nä bå rå ri tå rigaini response itå hana atä kä uria kä rorio nä atä rä na kä ndå racokia kä nothia nä gå kå rio rä rä a kwamenyekire ndege nä yagwarä information iyo nä yakinyä rire kå rä anene ake well ti anene ake kå rä of course ndingiuga anene ake no ndauga andå arä okay anini ake chain of command mamenya rä what was the response to it koguo twina gap na ndingikorwo fair tuge atä gap ĩyo no jeshi-inĩ na mĩtino-inĩ ĩyo koguo rĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ Kenya generally rĩ nĩ twĩna gap ya disaster response tondũ tũtirabanga maũndũ na tũkamabanga wega na tũgeka practice tũgeka drill icio tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũgeriei kuona kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩkĩka rĩ tũkũrespond na ihenya atĩa no wagĩrĩirwo gũthiĩ hau agĩrĩirwo kuma kũ tondũ rĩu bũrũri especially in terms of military kana wĩra wa wĩgitĩri rĩ bũrũri nĩ ũkoragwo ũgayanĩtio nĩguo ũraigua rĩu ũkiuga ũhoro wa command western command northern command nĩ ũkoragwo kũgayanĩtio nĩguo atĩrĩrĩ atĩ kũngĩgĩa mũtino haha rĩ command ĩno rĩ base ĩno rĩ ndege ici rĩ andũ arĩa me duty haha rĩ nĩo magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrespond koguo ti andũ a gĩcũa-inĩ rĩu teno ĩrarĩ western command andũ acio rĩu tondu arĩrĩ ndege ũguo kugaga rĩ mũthire wa ndege onaguo no ta wa ngari ti atĩ no ũmbũke haha ũkinye kũrĩa atĩ o ndagĩka ĩmwe koguo rĩ nĩ kwendaga mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ let me give you an example rĩrĩa mũtino ũcio ũrekĩkire nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũtuĩkaga mũndũ mũciari ndakahũrĩrwo thimũ nĩ mathiĩ mamuone ũrĩa ũtũmagwo amuone rĩ nĩ arĩa me hakuhĩ alright koguo rĩ nĩ gũkoragwo gũbangĩtwo logistics atĩ kũngĩgĩa ũndũ mũna na to mũtino nginya response ya security nginya response operational nginya kũngĩgĩa kĩũndũ atĩ ndege nĩ yonekana yauma kũndũ ona bũrũri wa nja rĩu no kũrũra ĩrorũra Kenya nĩ airspace there's a response plan yagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ ĩngĩkorwo ĩ haha base ĩno nĩyo ĩkũrespond na yagĩrĩirwo kũrespond within a certain time nĩ andũ aya na nĩ makoragwo me on duty koguo ũthuthuria rĩu nĩ ũroraga nginya maũndũ macio one what was the crisis response plan nĩ maũndũ marĩkũ mandĩkĩtwo atĩ kũngĩgĩa mũtino ta ũyũ rĩ tũgwĩka 1 2 mombũke mateng'ere hau rĩ mekuma area ng'ania maũndũ macio mothe nĩ ma investigation kana rĩrĩ mararĩ tau kwa mũhiano tau nĩ kuma na mbura ni kana njengari no geto gya koro guku yes kure kana kware yes kana githĩnjire athiĩ na mbere na kĩmũri rĩu rĩ ikuke koro ngĩgũtiare na mũndũ ũcio wa ratio citagwo contingency contingencies rĩrĩ no kũgĩe na oro nĩ mũndũ kwĩrwo ena nyuki ararĩ nyire ningĩ aumenyere athiĩ na nyuki akoende kana macio maũndũ makoragwo atĩ kwĩna mũndũ ũkoragwo duty o mũthenya wagĩrĩirwo gũbangĩtwo tarĩu nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ CDF rĩrĩa akuire rĩ jeshi ndĩkoragwo na gap ũtongoria-inĩ koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ contingency especially maũndũ ma ũgitĩri nĩ maũndũ sensitive mũno tondũ andũ aya nĩo matũcungaga ta bũrũri tũtikanakorwo nĩ thũ citũ kuma na nja koguo rĩ ti ũndũ wa itherũ so gũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mũndũ ena kũrĩa okorwo ena kũrĩa rĩ no atigire wĩ in charge no wagĩrĩirwo gũkorwo in charge hau tondu maundu ta riu mundu we duty handu uguo uga ati Njenga na Nderitu matingiaga gukorwo meho ri ni kwiragwo kwi mundu utangiaga kana office riu ti mundu ati binafsi ni kwagirwo gukorwo mundu wina wira ucio ucio ni wira stand by kungikorwo kaundu ni gathiire niwe wagirwo kumbuka na ihenya na timu fulani no anyita na movement ya mundu munene tocio ri ni koragwo ikimonitwo ndangithia ati uguo ati uria mundu athia kahisha matatu gathio gakinya handu kana ugathie na bathi kana ngari yaku ona ngeciria guthie gwa ithe athie mungethwa kanywa gacai ni abati gukora kimenya kahari ari ini na kwe andu maramonita so ndari wiki okorwo ni tumonitaga thu citu ate cingitumira tuteregereire ri ni tukuona ri uyu tubangite tukwaga kumenya niki so kwi mibango ikoragwo ige wao ni witu uyu ni mundu wa bũrũri wira wake ni wira wa muingi okay
wira wake ni wira wa kugitira andu othe na nikio ri uraigwa Mike akiuga atiriri we binafsi no ende o nao no ofici area aikarite tondu ni ofici ya muingiri na ina wira very sensitive wa kugitira bururi wothe ri ni age gukorwo na protocol ciake na rules ciake na ki koguo ri uthuthuria ri uroraga maundu macio mothe kinya ndiroraga o mutino iroraga atiri crisis response yekirwo atia no weriro no amenyire andu arenda kwi raida no ikoragwo ikirora ni ndege iriku rĩera-inĩ iguru ndege yo ni onekaga raida-inĩ ni athire ikiona ni magea so maundu macio mothe kwari na ndege ingi ndare wiki okay ndege icio ingi ni cia reportire no wa reporteirwo a reportiro ekire atia maundu macio ni very important na gukorwo na communications icio cia jeshi ni recorded ti ate oguo kuone kindu audit kwina logs ironania kwina log kwina kiria cironi ni uguthio audit umenya atiriri mundu kweri ni augire ni kwa hanona ni erire mundu muna chain of command ethiaga na chain of escalation ate undu ungikika ri ni urathi ukiescalateaga he uyu ni munene wa jeshi no mwaka munene wa bururi amenya no mwaka uyu amenye ni gukorwo na uria ugubangitwo ate kungigea undu muna mutino muna andu aya no muhaka makorwo meritwo na no mwaka maundu maya mathie na mbere riu rikiuria ni atiri tondu maundu maya ni secret oguo ngugaga ri utongoria ni uthiaga na thiri ciake na especially maundu ma security na movement na mundu uyu athiaga atia na nura security yake hana atia ri ti maundu moekaine no riu aria meguthie na ni wega tondu ni andu ake riu meguthuthuria to ni biraro yes une jeshi yes niwe guthuraria yes igutikinya military intelligence ni na jeshi dire itero the jeshi koragwo ona dire political ni apolitical koguo malusite munene wao ri ni wega uguo ate investigation emo koine mao tondu andu aya ri matire itero na ni meguthie na ni meguthuthuria na ni mekumenya ndenda tuikirie na rua tucokereria no turiurania CDF mitaratara ya okoro na CDF mweru ni drona onoria we horu uri ukinyitireire muthuriti kahariri no kukire makinya mangi nyingi magiru no okoro mundu agikinya no ginagia mundu akorwo service commander na darora dirona ta mundu gwetwo Charles Kahariri akoretwo service commander ni maundu mariku mangi korwo makioyo na Kenya generally andu ingi makeyuria wathikangiriria imure cia kuria muciini ukaigwa andu magiciria ta arathie na jeshi ngima no jeshi ne rioho ni gutwe icio kaida ne tuna muthuriti John Kinuthia ni mutaramu wa kindu gigwetwo ugitiri no guthie turathi na mbere tukiuranagia ciuria itiganite thiini wa bururi uyu tondu ugitiri ni munene muno na no turiurania atiriri ni turonire mundu gwetwo CS Kindiki muthenya wa Monday akiaririria uhoro wa misiga ya Google light arms haha na hote tondu icio no ciratwarite General Gola kuria ni undu light arms icio no ciratwarite General Gola maundu makonainie no horo cio no tukurania twi tayari ta bururi uyu gukorwo tukirwa na misigeno ya Google ndungigwa maundu maya kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri tuikirie tucoke kaida atari kunene. No, na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke? Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa.
thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku one ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spa Mall Thika Road kana uhure thimu 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ni 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ethakarire. Riu wina kamweke ga kuigithia thiini wa headquarter ya Nyandarua County. Canaan Valley Ville Limited makureheire Kidawa Phase 2 ndagika 7 tu kuma Olkarau Town, mita 900 tu kuma faraini nene ya Rami kuma Karauguthi Engineer. Kwina mathukuru na ni ndagika 5 tu kuma thibitari wa JM Level 4. Nikuirige kwina mai na thitima na nikwega gwa kanyumba ya guikara ona kana kurima tondu tiri ni red soil. Wigotire broti ya 50 by 100 na special offer ya 490 wari hadi deposit ya 200 balance ukarekia na mieri 3 kana ugure na installment ya 590 na warikia kuriha ukainuka na taito yaku. Tuhurire thimu 0727 770066 kana 0715 776644. Hii ni wiriragiria gutwarithia ngari njeru. Riu Maridadi Motors ni marakuhe mweke wa gutwarithia ngari njeru thiini wa kihitaitano kia G-Drive na Maridadi Promotion. Ni undu muhuthu uria wagiriirwo ni gwika ni kugura ngari kuma Maridadi Motors kana wigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wigire Maridadi Sacco na no tuike muhotani wa ngari njeru muthemba wa Nissan Days na no wihotanire iheo cia o muthenya ta thimu cia moko, microwaves, bodaboda, tuk-tuk na ingĩ nyingĩ. Wihika rua ndukahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hahoro makeria hura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mikana kuhuthika. BCLB number ni 0000073. Skiza chapa ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Udhiambo. Evans Udhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa ushinde. Ndirenda uthikiririe wega. Ndugu itu nie nawe ni thiru, nie hikeire Rishab na nie ndimukenu muno. Ndimukenu na family ino. Na ningi ndugu yakwa nie nawe yathirire muthenya uria wahikirie Kritika. Gacirithia urimi waku wa nguku na Notix. Huhereria Notix kiaga-ini unine kaimana tutambi tuothe twa nguku ta thuya na gutu. Notix ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Notix, dawa namba 1 hari kunina tutambi twa nguku kana mahiu kuma Kenagro Suppliers Limited. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ ciũria nyingĩ mũno ikoretwo ikĩũranio gũkoranio no ũgũkorwo nyingĩ akĩoya gĩtĩ gĩkĩ gĩgũthiĩ atĩa. Nĩ kũrĩ mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ kuo mũnene wa jeshi Daudi Tonje kana nĩ megũthiĩ marũmĩrĩirwo mũndũ gwĩtwo Ogola, Francis Ogola General aingĩrire wĩra-inĩ ũyũ ngwĩciria nĩ March April 28. April. Yes. Koguo ucio ũngĩ CDF ucio ũngĩ na arakagĩrwo nĩ kuma mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. President nĩ angĩramwongeire mwaka ũmwe kana akiuge o akorwo agĩthiĩ na kũringana na mawatho macio ma Tonje. CDF ucio ũngĩ agĩrwo kuma kũrĩ Kenya Navy. Rĩu kwĩna Lieutenant General Charles Kahariri, Vice Chancellor
akorete vice chief of defense na still again National Defense University na ni akorete vice chancellor kuo kwena mudogo to Lieutenant General Jimson Mutai na nyige kwena still again Lieutenant General Mutai madhi tiogo matwara nete Jimson Mutai no kioria kinene ni kumanagia na haha no ginagia nyingi uria wagiru no gukorwo akigira no ginagia korwo service commander akorwo servite as a service commander a service commander no muthuri ni agutwira yes hebu tuketaga bro tago jumulaya na kibicho nimagire guthi nyingi kwira mundu to Lieutenant General David Tarus wa Korea Air Force magaithio ugo mathiete ugo kugo ungirora kuringana na mawatho maya mundu to Kari Dakore service commander, which means adea maratigo ni Mutai I think Kimayo na muthuri ogwetwo Kimayo David haha tatwire na thamu on a president akire at his own discretion na kuringana na uria egukorwa ki advise ni committee no yogiteri so wabere ni kugatiriri mawatho mau ni maingi to maya riu turaigua koguo kwena icio cietagwo Tonje rules Tonje rules ciekirwo ni munene wa jeshi wetagwo General Daudi Tonje na ario muoyo na kiria andu marauga mono ni atiriri yagirwo kuma army ethie air force ethie navy au ni habere noto rules icio toguo ciugite kwi maundu maingi taru no ugwa ati mundu ni agio gukorwo service commander na gucokia kiuria kiure ici cietagwo services koguo ukiuga horo wa army ukiuga horo wa navy ukiuga horo wa air force service commander ni mundu koretwo age command kana ake deputize mundu ura command koguo either ware commander kana ware deputy commander koguo ri tondu ana base yake kana ina ke yoretwo service commander ri within ina deputize maybe army commander tibesi ni jeshi yoyothe koguo army yoyothe ri wewe munene wa army no yo ni munini waku kana wewe munene wa air force no ni munini waku kana wewe munene wa navy no ni munini waku riu ri acio ni service commandos commanders na no ria jeshi koragwo tariu ni uronire CDF herari vice CDF no uraigirire koguo munini wa mundu ri ni aroragwo ta okoni office yake no ta ya mundu ucio ati oria tugaga ati kwina chairman na kwina vice chairman na tarikuri ona mwathi manio ni vice chairman gukorwo akirugamira maundu ma chairman na giti giake na watho ria naguo koguo ri in the same way munini wa mundu no ta mundu ucio koguo makiuga ati no mwaka ukorwo usavite as a service commander ri okoni wari deputy hau ni hega hatire thina koguo we service commander ka deputy wake wa army kana wa air force kana wa navy tautaka hariri tondu eke rure kirita ngenda riu ni tuthie riu wambia kuga ati mundu uyu ka mundu ria tondu haria tutanogwa ni atire na ni mukugite National Defense Council so national so who are the component ne amakoragwo thino uria joitu ni ati PS ni secretary thino wa National Defense Council National Defense Council National Defense Council tutekuga maundu maingiri ni anene ya jeshi na aria marugamirire jeshi ginya civilians oko kwena minister ucio wa CS na PS wake na uraigu magitwo service commander magoka hamwe na National Defense Council niyo yugaga atiriri ino niyo recommendation ito hiyo president ikaraga thino wa National Defense Council kana representa nigo reure okorwo nwe okone CS re okone CS kana ne PS re me how on behalf of the government na cabinet re ne amunene koguo re munene ndangithie council icio ciothe tiga taru haria agirirwo gukorwo ni wira wake kurugamirira taru
ena responsibilities ya National Security Council National Security Advisory Council ena wira wake hau no the important point haha ni atiriri National Defence Council niyo muheaga recommendation na the reason constitution yake ni anene othe a jeshi ginya ministry ya defense ni ati othe ni megukorwo mathuthuritie maundu macio mothe wa mbere kwi kindu andu aingi matararia uhoro wa retirement age marora ginya retirement age 62 years na rules yao shugete no macicenjie from time to time no the important thing ni ati mundu uyu aigirio wira ni ekuhota kurikia term yake retirement take no kode kurikia oko ni merenda no eceje hau niho ecejagirio no mo getu tondu turamenya na mundu substantive eke tuhe uyu mwaka umwe tuko twebanga kana oria marika ni ta contract uguo koguo ni kuga ni kiria koguo makeana recommendations na niho andu mage ugu focus makoro marorete maundu macio ni mekorora the tonje rules ni mekorora uhoro wa mundu kana ni akoretwe service commander ni mekorora official ya CDF ya bereirie jeshi igithie Air Force riu yagirio guthie Navy alright na huo ni akorirwo riu ogora ri nyarakorirwo arikia ndarareketie na rari kuma Air Force na riu ri kwe andu riu magioka mauge atiriri tondu Air Force ndirareketie miaka yake ya kurikia wino cio ri ati coke hau irekie arafu mathie the next one ni kukorwo na maundu maingi ma ku balance kuri negotiations or voting tiwega gucieta negotiation tondu ti undu negotiable ni rules riu mararo oguo tukugaga uhoro wa uthuthuria wa mutinori maroraga atiriri rules ici cia tonje cirauga uguo rules ici cia military cirauga uguo rules ici cia utongoria cirauga uguo makathuthuria maundu maya mothe makauga atiriri ni twike short list ya andu aya yes ukaigwa wa mbere ni uyu wa kere ni uyu wa gatatu ni uyu maundu macio mothe ri meguthie riu koguo ni voting nikyo i cancel tondu o mundu ena vote yake ukaigua ati PS ni egukorwo haure iyo ni vote imwe koguo ri o ta body ya utongoria ni meguthie mauge atiriri haya ni tukwenda go shortlist andu ni recommend qualify maritwa matatu haha riu ri mathiere na usually taru nego mohete tukiaria tutareria raine ati ungenda kumenya ku understand wega uria hathiaga ri no rore borithi na no rore judge ni gukorwo na police service commission ni gukorwo na judiciary service commission ni mekaga recommendation no ma recommend shortlist munene ethurire gatagati-ini ka yes no mauge atiriri no mamunengere maritwa matatu ni no mamunengere mauge atiriri ni turonire turarora andu aya aria turonire ega ni aya atatu ni undu muna mnaona o mundu na qualifications yake andu ni aya at your discretion yes tondu ona niguo General Francis Ogola igireri niguo munene akiuga atiriri ni ndarorire maratathi make ngirora qualifications yake ngirora mathomo make ngirora experience yake ngirora wero ria naruta ngirora his personality ngirora leadership qualities maundu maingi koguo ri gutire mundu unge bind munene kuga atiriri no mwaka ikorwo ni mundu muna ona mangimuhe mundu umwe no acokie uge ni da reject ugu hey mundu ungi no thaiciri no acting ni vice CDF niwe acting ni muthuri weta ukahari na atwekire acting immediately gutiari na gap hau yes na mucemanio cio wa National Security Council ucio wekekire hindi yo ri niguo wa ratify immediately so no acting capacity in an acting capacity rure mundu in an acting capacity ni muteithagia tondu already technically ni wewe office ni yo na ni heaga mundu kahinda ga kwionania tukugete atiri maundu ma utongoria ri o mundu arehaga personal qualities yake kuma uciarwo ri gutire mundu utari talent yake oria Ngai akumbire gutire mundu andu marutaga wira differently niguo kuona mundu umwe ri ni iguanaga na andu ungiri ndaiguanaga na andu no wira wake ni mwega so kwi maundu ma leadership mokaga hau so the important thing ni kuga atiriri in a vice CDF and acting CDF capacity re ni very important kumenya ate iyo no iguteithie tondu we kareire taru uria iguaga ate uyu niwe acting MD re
taru mundu akenda kindu getagwo right of first refusal kiria utongoria-ini ati we niwe ukurio mbere uregage niguo andu ange mathie kurio niguo uiguaga uhoro wa ati niguo position ya advertise kuria njari aria mari thiini ni maheirwo the right of first refusal kana internal memo no uria kurithie ati gutanethwo MD ungiri uyu ni athuthurio turore kana uyu tondu ni turonire na ni arari trusted na responsibility na already ni ikarire gite kiure no arute wira ucio so maundu ni maingi na utongoria kwanza wa jeshi ti kindu kia itherũ ni kindu very important na ni sensitive koguo niguo uraigwa process ni kurorwo rules ciothe ni cikurorwo na maundu mothe all things considered no ndangĩruta mũndũ atĩ tondũ nĩ moyaine na gũkũ rungu arute meja kana brigadier amutwe nĩ hinya mũno no ti atĩ ndarĩ na authority ya gwĩka ũguo tarĩu reke ngũhe example kwĩ mũndũ wĩtagwo Linjiro arĩ ADC ni etagwo aide de camp mũndũ ũrĩa ũrũgamaga thutha wa mũtongoria andũ aingĩ meciragia ni bodyguard ucio ti bodyguard ucio ni mũndũ wa military akoragwo ahetwo responsibility yo ni kuona hindi ngi ni oroya maratathi kindu kia neo ni areka atia ena wira wake uria ucio ari muthuri Madoka Masden Madoka tene ruguheanaga example ya Linjiro tondu ni ari press secretary press something uria wari thutha wa Moi aide camp ari thutha wa riri president Kibaki tugioka president Moi ri kwari na Kanonjiro ruguheanaga example tondu ariri tariu mundu arugama hau the current one wa mutongoria ri in fact ari nake cukuru ndari captain wake cukuru etagwo Starehe uyu wiho riu wa special forces etagwo yes Fabian Lengusurai Fabian Letais Lengusuranga yeah so mundu tocio riu aigira handu ta hau ri ni ukuona ni anene hagio na ihenya muno na nana hagio nake tondu ariri wira uria araruta tariu mundu ucio ri jeshi engienda kukinyira munene ni gakoragwo hau no ucio mekuhurira na ihenya magiaga munene raini yake ri ucio niwe mekuhurira ena wira munene he's a vital link and liaison which means ni atu street yes na executive onake munene agienda kuhurira tariu CDF amwagere ndegutinda akĩcaria andũ aingĩ ekwira tajariria mũndũ koguo responsibility ciake ni nene muno tariu no nire Kanonjiro ri ni athire nginya agithie abroad ni athire ni oire very quick responsibility ni okire agituika service commander na riu niwe Lieutenant General Peter Bogojiro ni gũcenjanagia rĩtwa rĩa mbere so the important thing ni atiriri munene no promote mũndũ ũrĩa ekwenda okay na munene no ahe wira mundu uria ekwenda you cannot impose on the commander in chief but in consultation with the national consultation is very important tondu jeshi nayo ena hinya wayo na jeshi ena rules yake na ndagioka tu ama ndage bulldoze na umaga no ginya a consult no mwaka ma consult yes defense council and you can be sure ni maragia ona matare maraheana riu list yo mauge atiriri ati mundu uyu kana andu aya ri ni otwa recommend na aya tura recommend oyo tura recommend ni undu wa maundu mana oyo tura recommend ni undu wa maundu mana na ni maheaga na ranking ati twa marankire based on this criteria ri oyo ni aroka mbere oyo agoka kere oyo agoka wa gatatu na nimegukwo interview of course absolutely gutire wira uheanagwo mundu wa thirikari yes mundu kwanza ucio wa jeshi ni very sensitive tondu mundu uria hanaga ri kwi andu maratathi ni ega muno mena mathomo mena experience mena skills no ru mundu ucio wa mukorari ndangitongoria andu tondu ena kaundu haha ena kangi haha riu ri uthuthuria ucio wa interview ni very important tondu riu ni mekumwona ni we uyu uturaga kuwikaga atia ni wega gukuona wari na makarora fairo yake makarora record yake riu hau mundu athuthuragio kuma riria in fact ekagwo all over again no kuriuka ka ni hikanetie maundu macio ni very important
ona jeshi tene ona toguku tene mauga atiriri ati mundu ndagio go trust wona utongoria wa jeshi uko ndari na muci wake aratongoria handu atu wina githaku giaku uratongoria yes maundu ta macio riu ri niguo onaga tradition ici ciokaga nyingi ukaigua atiriri agitangathwo ni arerwo atiriri ni mundu muna ena mutumia na ciana ino maundu ta macio maundu macio ni mathuthuragio tondu ariri ni urenda mundu stable ni urenda mundu ureciria wega ni urenda mundu weiganeire ni urenda mundu ina thayo ni urenda mundu ina utongoria uraraga makirwa bas haida kemo tuikirie na rua ngatho nyingi muno muthuri ucio wetagwo Njiro wetagwo Lieutenant General Peter Mbogo Njiro no army commander Kenya army commander muthuri muraihu na muthuri munatawa kwa muno wetagwo Major General Jeff Nyaga kuli kinya Nyaga muratagu ni uratongoreti ni uranyitiriire kikosi kia Paul Bearers aria mara tekaga care ya ithanduku na ku make sure maundu mothe mathi ona riria kuneana ruhiu kuneana vendera Major General Jeff Nyaga noe uraneanaga kuri family very important muthuri ucio ndamumenyire Lieutenant Kano wow tuikuria kundu gwitagwo Afmadho tukiingira Doble Hawina Tabda Beles Kokani tugithie riri hindi ino ya bara wanajero horosho ndamumenyire Lieutenant Kano riu ni Major General haicete riu ni Major General muthuri mwega muno Jeff Nyaga ngatho nyingi muno tuthie na mbere na guthoma SMS yanyu 2244 niyo namba itu ya SMS ni gucithoma tugicokereria tuikirie coke kaida atari coho Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni ukwenda buroti ogwa kajoba shago koborithia hostels go downs Airwave Properties Limited twina commercial plot shia 50 by 100 Juja Township Waima Thika Superhighway buroti ishi iriganetie na JKUAT University na ya frafra ya rami ya kuma Juja gothiga todo igareire bogoda theinie Juja Town nyoba itiresiaga akobori na yo rent nejaga thogora ni 2 million ginya milioni nyanya kurigana na haria broti iri oka Unicity Mall first floor horathimo eyo ere screen yaku Airwave Properties Limited Mogoda no title urenda kwirire na githungu no andikire diary-ini riu andika uu you are fired. Riboti ici ndina cio itire na thina. Riboti ici ciothe irorirwo ngiroragira na maitho makwa na maumirira maya matire na thina. No ukorwo thoko-ini ucoke unjire turi akirathi kimwe. Thoko ni eti yakwa. No ngongiruta wira to uyu kweli. Uruta wira uriku no hana wakaba thoko.
agirithia urimi waku wa mboco na Bisafi ininaga ria ria nyeki na ria mathangu marie mboco-ini itegucicina cie nini kana nene na githimi o kinini tu wigwatire Bisafi ya Agrovet niwe gukuhiriirie uhoro makiria twaririe kugerera namba ici nina kaimana ria ria mboco na Bisafi herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Wimenaga niki wanandu aria ngi mari mbere na waigwara makunyenyaga makiugaga nduri hakiri makariganirwo angikorwo nduri hakiri nagukorwo ngai akwendete ni tondu wa kwaga hakiri. Dial *487*3# to get this song. Gaja ciakwa nĩ ciama na rĩu maumirira maria moka maronania ndũrĩ mũritũ. Ucio nĩ mwendwa wakwa na niĩ ndĩ wake angenina ngwatanĩro itũ atia aja sha niĩ ndigwĩtĩkĩra. Hayai kaĩ bagi cicire nyingĩ atia nĩ ciao nĩkĩ wĩna sister igana nĩ bagi ciakwa nĩ nguona iratũ kairĩtu mabataraga bagi nyingĩ atia. Twikuria Nyeri Hekima Gardens, twina Lumoro Wema Gardens na twikuria Mombasa Ocean View Ridge, twikuria muci munene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru na twina Nyuki Great Oasis na Nyuki. Ura na beno 0790 300 300 wigire ng'undu yaku na Optivate. Kau kairitu nigetha itura riri rimenye wega ni muhunjia urahikania kau ni gaku no ukorwo thoko-ini ucoke unjire turi kirathi kimwe no ngongiruta wira ta uyu kweli uruta wira uriku no hana wakaba thoko mundu hana tani ko kiruta wira ta uyu agikoneki akire muhunjia ri aragera kuri woni kidagi kinjirite nie tarake ngwire mundu uzia na njira ciothe rire ageraga njira ire agirire. Twikuria Nyeri Hekima Gardens, twina Lumoro Wema Gardens na twikuria Mombasa Ocean View Ridge, twikuria muci munene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru na twina Nyuki Great Oasis na Nyuki. Ura na beno 0790 300 300 wigire ng'undu yaku na Optivate. Guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Nĩ wega ona tũthi tũgĩtũmaga ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ arĩa angĩ marahurũkire mũtino-inĩ ũcio wa ndege. Brigadier Swale Saidi ũrĩa already nĩ akoretwo athikĩtwo, Colonel Duncan Keitani, kwĩna Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magodu ũrĩa ũrarĩ nĩ mutwarithia wa ndege mwanake munini muno na aratiga family nyinyi muno ndonie maitwa wa Kiaria. Captain Sora Mohammed, kwina Captain Hilary Litali ndonio na family yake igicaka muno. Senior Sergeant John Kenywa Mureithi no akuma kuria Kagio, na Senior Sergeant Clifons Omondi na kwina Sergeant Rose Nyawira. Imagine Rose Nyawira nake no akuma kuria Kirinyaga. Tukauga kuri family ciao ngai wa moyo agerothie na mbere na kumuhe hinya. Ni twiyuragia ciuria nyingi muno no ringi ciuria ici ciothe ni ngai hotaga gucokia oria kungihotekeka. Tugithi na mbere Jabai na thank you twaria na Kenha ni respond kwendukira OCS Mudhuriti Andrew Delitu kuria case to Dr. Case Estate Njenga kwina nyumba ithathatu ifradate nyumba mai mundu witu na riu Kenha mara ndero ni mekuhingura handu harathingikite hakwi kanitha wa PC wa batete uguo na barabara ya Kenyatta Road na haria mara mkuingira uguo na wone ngucia ne witamwo mai niguo wikare we kwega atere mundu witu itoi igikungwira mu ndu agicimenya itoi yetukwetwo tukirwa nacio guko ni kuga atia itondu
ndege munene wa jeshi ni agwa na hihi no mararumirira response ito ihana atia strength ito ihana atia tuna ndege ihana na tondu maita mangine we pride ourselves tari tu superior thini wa itura riri hari to iru no akiona maita maingi turaturwa kwa Al-Shabaab na ari angi kuria Bond Forest na nakuo ku osu kuronire tondu kura tukona hau ndege yago ine gwacokire ukira ukiigo no yo no aiguire ugo na ukiragwo juko imwe tha muici where they might be in conspiracy ati ugakora kwena itoi ciena na ku ciena matharaita sophisticated ugacoka ukaigua na yakura yu kwi ndege ati cionekaga ngacia waiti imatwaragira reinforcement hari itoi ate obera ni kugaterere bururi uyu twina mathina na ni moekaine na ni makoretwo ho na ni monekaga tukiaria horo wetha ni operation terror kuo tondu horo wetagwo wa banditry ito ici riu cituraga na tieri emwe ni kuigwa North Rift ni kuigwa North Eastern ni kuigwa kwi kundu guturaga kwina mbara wa berere ni kugaterere ni gukoragwo na thina wa community relations thirikari na andu aria maikaraga kuo na riu aya maroka kuma na njari kwina kiundu gikoragwo ho ati some of these areas kwi kundu gutwikaga nginya andu moragie ka guku ni Kenya tondu andu aria maikaraga kuu maiguaga ni matiganeirio muno me wiki makaigwa ta nio maregitira yenyewe ni kuigwa o hindi gwatwika kaundu ri ati niki thirikari itaratuhe kiria itaratuhe security iria twagerio gukorwa nayo so kwena mistrust ya community na thirikari na ni undu wa history ya maundu maya kwa tondu wa resources kuonaga ta resources ni undu ungi resources ni undu ungi ni history ya terere tuturaga tuhuragwo guku tukugaga tari ndege yo hari iragwire noho Ismail Chelanga akwereire agethie kuroro maundu macio ma banditry tukeyoria tere kuma hende icio nginya umuthiri niki tutari twa solve maundu maya Baragoi no hakuhi areas na ni nyingi muno na thina uria ukaga ni atiriri ni undu wa history iyo riu guthiaga andu aku makauga atiriri na ithuiri tutikorwo guku wiki tutari na mishinga riu wathie ukuona nginya imwana cirareithia na mishinga AK47 kwanza ati kwigitira no watumira kiugo sophisticated ahota gukorwo na weapons on sophisticated kore iria thirikari andu aria maratumwo menacio. Is it true that kuna heritora gwate jenga wakora security personnel ne mashajanagia ginya remwe furu maheo body maybe resources ciao itira maigana resources ni kugate horo wa utukata resources ni maita matatu kwina resources cia aria riu mahetwo wira ucio wa ugitiri na utongoria na borithi na administration yako ni maraheo resources kuringana na wira uria matumitwo meke na thina uria wi kuu so expected outcome ri yage gukorwo na budget yake na resources ciake resources iyo ni ya mbere ya kerere ni resources cia andu aria riu maikaraga kuu maita maingi riu ni uiguaga ati some of these issues shumaga ati andu marahuranira mai ni marahuranira kundu gwa kureithia ni marahuranira again pastoralist maumaga haha magathie kungi riu moka gwaku ri ni ng'ombe ni cingirire mugunda waku andu makambia kurwa kwina maundu ma cattle rustling so ona icio no resource issues alright wagatatu riu ri ni resources cia community kwina shukuru nona taru General Gora ni arathie to kuhingura shukuru ko shukuru ndera gwate irathamiro mikora yako itoi ati barokete jenga makagaya nona tau kifishiko primary ukakora family yo tekirathi kimwe na nyumba yao he umwe munene wao urowete kana mutumia class 7 kana mutumia uria munyinyi class 8 kana uria mukuru na kiakomaga thiri
Riu maundu ta macio ri nimo maratuma community ri makarakara. Riu ri tondu nio mangiheana information mauge atiriri mundu uyu ri ni arokire area no ni kuingi mehithaga mitito-ini no mitito-ini ri no ariumira ni arenda guthie duka ni arenda guthie kugura giki kana kiria na understand terrain na agatukana na andu na kaigira kuu riu terrain iyo ri ni micii ni itura ni ku no ugakora atiriri tondu andu aya ri matiraigua makenetio ni uria maundu mao maroragwo ri matiraheana information iria yagirire in fact magatwika ru susceptible ati mundu uyo kana besha na indo ciake ri ni megucenjania na magura na ke so ugakora magathie aka-integrate na community aka-integrate agacaria mutumia kuwa riu ni wako akamba kanengerwo ngaro ini alafu riri micingere rauma na kuujari akaigira nayo riu kuhura thuguri ini mundu uyo tukugite ati maruga riu ithue tokonge thirikari ndego tucungari ithue ni tuko twigitira twathie gwegitira ri ni mekwenda micingeo no uri mirehe ithu to andu acio so kuria border-ini ri riu kuhakana ukaigua te indo ici ciokaga na marori maria maroka na mburi na ng'ombe na indo ingi magikira border ate mburi ire iguru yes no guku thikwe na compartment yekiretwo micinga na ti ati aria mena wira ucio ri matiramenya ni mbeca iraheanwo so bururi uyu ri na mathina maya mothe tariu maundu maria mothe turariria nginya maya ma mai ri ungithuthuria wega wecirie wega ri ni maundu ma utongoria na maundu ma andu kuheo ihaki ati ono tukwaragia horo wa planning ati mai maya mararaha ni undu wa city planning town ni gifagwo estate planning nginya ona gwaku giaka nyumba wageo guthie planning department iguo makarora itura rihana atia we yaku ni ukugete ati andu matige eke kiao ri haha cicemanĩtie kana haria hena border ri gukorwo kwina facilities icio ni kuheanagwo kuheanagwo ona no submitaga a percentage yes ya mugundu ura develop yes neka korwo ni access ni kietagwo access kwena ya fara kwena ya utility kwena ya keyeni riu maundu maya matira ukona atiriri gugikwo planning gwika undu gatarathie wega so tukeria horo wa ugitirire tukeria horo wa bara ici itora icio tukugaga ri tukeria horo wa border ri maundu maya ri mekwo na tuko ni tukorwo twe serious external aggression tondu ni kuririkana njenga ngimuhurira thimu kwena rumeje njenga twamenya ratha ndamuhuragira afmad na Kismayo nginya magiturura kuria Kismayo hende ya gucia hende ya muthuriti General Karangi riu ta Al-Shabaab na externally mafundu maria turigainie ri perception maratuonire atia na hino kuria atiriri uria tukumanage issue no ri megutuana tatweha na ni wega muno tondu andu aingi makiaria uri wa social media koragwo atiriri thiko ici social media ni hete muoyo wayo ati mundu uga kindu social media ri gigatwika ni fact ati mundu ungi ati tarima koguo tondu ni ndironire mundu ungi ni andika hau ri taruira kwi handu andu maroire mbica handu harahite ndirakoretwo ndahitukirwo hau no ikiurio group ini ri andu group ini othe marauga ti hau ni handu hangi tondu monete ki social media na ni handu ndahituka na ndona na maitho makwa so the point is andu makiaririria maundu maya ma utongoria uhoro wa mutino wa CDF na uria kurathire ri ni wega mamenya atiriri maundu maya ni sensitive na no macamuke na ihenya muno urari uhoro wa external tutiarĩtie uhoro wa internal tondu kwe mucie uraugaga mundu uyu ni araumite gwitu ni wa mbere gukinya ofisi iyo na ni turenda kumenya niki no raigwa mundu auga atiriri ndanauga ati mutino uthuthurio ndanauga ati tumenye niki kiramuragire arauge niki aroragirwo ati tondu tiria mbere maundu macio ni very important tondu ariri ni maranyitirira maundu ma internal security national security na riu gukugaga external security ya border itu kuma na nja andu ni matwerereire tho ciaku ri ciokaga riria at your point of weakness riria marona utari na hinya
ka nä å ratihirio ka gwä kä å ndå å radil nakio ndå rä focused. So nä wega andå makiarä rä ria maå ndå maya maingä rä na Kenya nä tå kå rä te må no ta bå rå ri tondå nä tå hotaga kwaria twä na free speech nä tå hotaga kwä express nä å gå thiä social media uge kaå and very quickly gakinye nginya media-inä na andå marie tarä å horo wa ma. So ni important tugakorwo na responsibility ya kumenya atiriri kiria turauga ri thu citu ni irathikiriria uria kurathie thu citu ni irathikiriria tukiaria uhoro wa ati twina weaknesses cia andu kuheana hongo kuria border-ini niguo small arms ici cingire niguo andu aya maingire matekuonekana tukiaria maundu maya mothe ri kwi mundu urebundithia akamenya ona ni ngienda kuingira kuu ri toguo ngiingira agacaria ndora ciake ngiri agoka nacio akathia kiheanaga nona. So ni twagiririrwo gukorwo tukimenya atiriri thu citu ni irarora uria tureka andu aingi ni mendaga kwaria makauga atiriri Kenya ina thina muno ithu twi bururi murathime muno na tutire twakorwo na indo ta kuu na maundu ta macio. So ono ukiaria uhoro wa external aggression na kini wega kuga atiriri reke tutige jeshi ike wira wake National Defence Council iheane munene appointwo uthuthurio uyu uthie na mbere uria wagereire okoni ugutengerio ni sawa kuheane preliminary andu merwo ni uguo kuhana niguo gwathire haha niho mahitia monekanire kana mutino umeire ni undu wa kiundu giki kiahanekire noguo niguo tureka niguo gutikahane oguo. Teka tukurikiria Njenga kihana gia siasa watwira it is smooth hali transition ya military goraniagwa Defence Council in consultation with the president tukugana CDM na ndiwe kana hini tuguikara muno kana hini hali timeline yaku gatubati ukorwo twina munene wa jeshi ihinda rigana ate ndero ni majiririe niguo ndandikirwo hane umwe wao ni majiririe process ni maikarite na kauga please remember gutire na vacuum. Yes, that's a key one. So na matiheto atikani mweri kane iri but there's no vacuum but ororia munene riu mara makoretwo magika ni kamiteria ikiritwo ni president ya guthuthuria kira kiratumire ndege wegwe nete kurathire yahota gwiko kwi maundu magwiko nwe black shade kwi maundu meko black shade manengerwo kiria public ikimenye na maria mangi ma black shade maigwa thina no gutire ihenya riho tho ni manjitie guikara thi ni gutero kiuria andu matara entertain kuria no neke batie kurio ni ati tutire nginya na IBC twina nginya abuge makuire twina nginya na riu imagine ona kurundu uyu no ekekete ndo ekuru no munene wa jeshi guti mundu tangi we are immortal is it na tutina nginya kiru gitagwo IBC kauno kaundu a security issue maundu maya mothe ri ni mokaga magacemania no thina uria wokaga ni andu mambia go speculate wa mention IBC kurare na kiundu giki ati General Gora ni onekanire handu hana hindi na gikondu muna nona no riu ri oguo maika ti maundu mothe mamenyekaga kwe muingi riu ni ndi uraigwa gukirwa atiriri atumitwo ni anene yake erirwo thie weke undu muna wikare nginya ona ni oragia niki mura njikara haha no already inona koguo ri na niguo wega gukarekwo process iria ekuo na andu aria mahetwo wira ucio na tokuheo wira ni andu trusted to cio waheana arauga ni twambiriirie reke andu mahe andu acio wira wao mahe kahinda na he's hit the most important point auga atiriri ti time box nduri tutiretwo ati no mwaka murekie uhoro uyu within todo time boxing ri no reduce quality koguo mekwendwa moe the requisite time wakere uga atiriri the important thing gutire na vacuum oguo tukugete koguo ri gutire handu harakinyire ati gutire no utongoria wekuo wagatatu ri ni kuigwa kiuga atiriri process yo ni yambiriirie na ni mekuruta wira na ni communicate the important thing
ni atiriri kamiti ino ihetwo wira ri na andu aria mahetwo wira ucio ri marute wira wao thina wa kwaria muno ri andu ni mabagia go create kindu gitagwo public perception ati riu muigire ni urambia gweciria undu muno tondu andu ni mararia muno and soon enough perception becomes reality ati undu uria andu mareciria ri ugatwika ati niguo wama no nduri based na o mauria weho ni undu andu ni mararia muno ati ona mundu angithie handu ambie kwaria uhoro wa maheni ri repeat maheni mau muno ri andu ni makinyaga handu makamenyera makona tarima so ni wega andu mareke wira uyu urutwo uria uheanitwo na ni wega gaps ici ciothe urauga niguo njokie kiuria kiaku directly ri cikuo na political process itu tondu democracy itu ni kinyete handu ikagimara na ihenya we have matured ungirora mabururi ta majari moyaga miaka magana niguo makinye haria tukinyete ati hindi ria twari na election igithie Supreme Court oigwa nginya andu a US makiuga atiri ithu githurano gitu githire wega na ni kwari na bara ina gukihana no Kenya ri democracy ya ore na the judicial system na system ni ciarutire wira aya makiuga niguo gwathie gugithio igotire rikioya kahinda rikiruta kiria wa muri wao na andu othe magetekira niguo nguga uhoro wa transition ngugaragia uhoro wa transition ya utongoria wa bururi wothe koguo the important thing ni atiriri democracy itu ikigimara na ihenya ri niguo gukorwo na to gaps toto tondu nita mwana araigira cukuru makona uyu ni muge muno koguo karugio kirathi no na kirugagio kirathi ni undu wa hakirire kwi ka developmental process kwi handu atana thaka ari athake human growth and development. Thank you koguo ri in the same way democracy ito igikura ri na organs cia government ri ni gukona gaps icio no gaps icio ni kuhingwo cihingo so ikiuga atiri ni to focus na solution kihonia tutige ku focus muno na mathina maya tondu gutire handu ungicaria mathina ni ukumona ungicaria weaknesses ni uguciona hatire handu niguo ngugaga ona investigation niyo igikagwo ri andu mambia guthuthuria kana karia kangiri gutire handu gutire mundu perfect but the important thing ni atiriri mundu uri ohetwo wira ucio ri mbere ya Ngai arute wira wake the best possible na aurute na wiganiriria ati at the end of it andu ni makauga wira uyu ni warutirwo wega it doesn't matter no warutire no wira uyu ni warutirwo the results no cioneke na at the end of the day bururi ni uguthie na mbere koguo ige encourage aria marathikiriria andu ma focus na solutions na wakeri utanandika kindu social media ri wecirie muno na we ugithoma uria muthomi riu niwe most important ukioya ati ukaruta ha ugatwara hangiri ruti mugambo wa uria ukwandikite wa thoma riu ni mugambo waku na watho na ndironda andu metha ithero tondu matiwe watho uria wikuo ri na bethe watho ucio ni urekerirwo kirore uria mweru wa cyber crime yes so riu ri andu ni magereirwo kumenya atiriri ukiandika kindu social media onoko ni wona handu hange kana ni kiri kana gutheremia oria ureka uge post umenye you are personally responsible na accountable ati we mwenyewe no urio kiuria noko nduyu uri urauga ati ndungiruta facts uge ni cio icio oko ti undu uwi binafsi ogiuga ati no defend ginyo gethie igotine no defend ndukandike teradu ateretwo na maratu tugithie gutiria tondanona rimwe tukakayagiria muno mbeu njithi ati tiga tukwandika tono ko hihi urandika tondu ndwe na uge muiganu wa kumenya maundu maya kiundu giothe wandikaga ri amwe ni maitaga kinya pseudo accounts no unyitwo ni thirikari absolutely no, talk to them do no ko mona tarithe kiundu kimwe urandika gukona nginya andu marandika maundu ta mari mathine muno mune kuruma president ya kuruma mubunge ya kuruma o mundu uri urende kwina watho ngikua kwina watho na niguo ucio Michael ekugaga ni urahitukirio na no unyitwo no thitango no thie njera okorwo urandika ona okorwo urandika uhoro wa ma okorwo urandika niguo uinsight andu
ginya motive yaku. Yes, kwe defamation mudu athia akauga ate ng'ania ke na social media no media na nikyo ino etagwo mainstream media. Ithu twina mawatho maria matutongora journalism na mawatho maria ati ndungioka uge uria kwenda kwe muingi. Riu social media tondu mundu na thimu yake areyona we ni kwina Royal Media Services na riu kwina Kinuthia Media Services tondu dina Facebook dina Instagram kana dina TikTok kana media rege koguo ngandika uria my media handles. There you go. Riu ri ukiandika oguo ri uhoro kindu kiria urandika ginya effect ya kiria urandika taru ni uronire gugitwika atiriri kindu gitagwo clout chasing aturenda gutwika we niwe uraugire mbere na urenda andu riu makurorage na makufuatage na ukorwo na followers aingi tondu niwe uraikara ni mundu wa breaking news niwe ikagia juko niwe waragia muno ri maundu maya ni mararehe thina tondu ugakora ginya family angi maronaga uhoro ucio wa mutino kuma gwe social media tondu mundu ni andikire uria kwenda ugekuya bica gathia gapo so ni wega andu mamenya atiriri kire urandika we responsible ginya uria gukumira uria guguthie uge insight andu mathie hau mahure mundu mamuragere you will be part of that responsibility. Asante. Yes. Asante. Ni ngatho nyingi muno muno neto na nima nituronire kamwana karakuire andu maretana na social media yo maraumira maragathika na mara contribute muno imagine korwo horo ucio urare wa ko insight ati ma insight na makorane handu meke kiundu uri urandika kiri ureka maundu mari urauga wahota ukorwo wihithite mirengeti-ini gwaku mucii na muno mbeu njithi ukomeire iti gia thoguo ukiriithia iyo cia thoguo na ari kiuthire kioro gia thoguo urahuthira bundles kana internet ya thoguo ucoke wandike kiundu hau uyirwo please reka itorere maundu maria tureka ndero turekiria hau jamba ya wira Johana 14:15 Johana 14:15 agikorwo ni munyendete ni muri athikagira uria ndimwathite agikorwo ni munyendete ni muri athikagira uria ndimwathite hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio Inoro tukorwo na Professor Ngui Njoroge na Njuguna wa Irimu nani na kiugo kimwe njega kuri andu acio marandika andika uria kwenda no maria mari kuma thutha macho ndukoi na control watwite we wandike uria kwenda no maria magukuma thutha ri ni mweru horo igie responsibility yaku ni muthuriti John Kinuthia no tumonake thank you muno muthuriri ki nakana na university niguo tutware defense college ngatho nyingi muno na asante sana ni ngatho nyingi muno muthenya wa rucio twako na Susan Egitau ni mutarani twako na council ogwetwo Njoroge wa Kahenya mweri uyu wa April ni stress awareness month ado mena stress nyingi ti mai ti kwaga kibeti ti maundu maria mange na muno arume ni twako tukiaririria ndeto cianyu muno ko tucemania haha muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya kimuri mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware studio B kuria nakuo Haruni na Jambi megukorwo magitutwara thiini wa matura manyu thiini wa uge waku ririkana 2288 nio namba SMS ukienda ukorwo kiaraniria nao thiini wa nambeo magikwira uria kuhana ni uge waku nio maroka thutha wa kaida atari kunene murathimo. Tech University twina kothi irabatarania mawira-ini ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Intake ya main irathie na mbere. Tech University, invent your future. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka
shilingi 100. Kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaika shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia daddy, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Imara Lines kabuni ehotanire ya wedia wangodo. Leo marakurehera Shiners Gardens Matu Phase 2. Dakika 10 kuma Matu Town bypass ile ya Kivandini Masinga. Kilomita 2 umete tamak. 50 by 100 ne 220,000 cash. No kirihada installment 250,000 deposit ne 50,000 balance urekina 6 months. Project the well-faced na gated community. Kuwagereru na immediate development. Tuhorezimo 0717-444-333. Imara Lands. Shamba kwa wote. Title deed kwa wote. Goko Transafric College twena courses ile ingigushenjeria muturire. Kothi neta CPA kana ATD, business courses, tour guiding and travel operations, cabin crew, information technology, front office operations, healthcare assistant, mass communication and journalism na igenyige. Goko Transafric College twena library ena indo ciothe na tukaiganania githomo na maundu ma muturire niguo arutwo itu magakorwo maria kwendeka makiria ni andikani. Muciari Shagura Transafric College na kiraniro gitu ni ati nitugwika uria wothe tungihota gutigirira mwana waku ni erugamia muturire-ini wake. Transafric College, developing people, inspiring future. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wone indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku, wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ne tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spa Mall Thika Road kana uhure thimu 0769-507-696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740-157-504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ethakarire. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.